Thutha wa thirikari cia matura gwatho gutigirira ni ciathingata ugaciru wa ikiro cia kwimenyerera na gwithema na virus cia homa ya COVID-19 iria ni hamwe na gutigirira ni ciahe muingi matauni-ini na thoko-ini mai matheru na thamuni wa gwithamba moko matura-ini mamwe ikiro ici itire iragathikwo. Njukire thoko guku kugura indo to nikuo tuguraga indo citu no riu ha uhoro wa theru tora turerwo ati tuige theru na uhoro wa gwithamba moko maita maingi ithu tutirona kundu guku ona gutire water point kana handu tungithamba moko koguo ithe muturia turaikara uria tuikaraga mundu akathoko ukainuka ugethambire gwaku mai thabuni iyo cio kiria ni ndirona iri ya guteithia tondu wa riri mai maona kuria mari ringi virus ino iri okuo niguo na ni twareherwo mai ma ni twethamba niguo twethamba na no turacoka okuo ringi so mai matitheretio yani hatire dawa iho. Sanitizers itironeka thini wa supermarkets so currently tha ici ni mubango uriku sako ikwambiririe kana twonererie mubango uria mwagiriru wa gukorwo tukihota guthambia andu moko o hindi ciothe makiingira ngari-ini. Ceceni-ini imwe cia gwithambira moko cia muingi mucii-ini wa Nairobi irugameire o haria ciathukire na ni imwe ibatie gukorwo ikihuthika kwa ihinda riri. Ona thengia wa thina wa mai uria ukoretwo ho onjoria thoko-ini ya Wangigi matieyagitie njira iria mangihuthira kwigitira tondu twikuagira mai na tucuba na ruto mai na tucuba ti enough to turi aingi no twende gwithamba na guthera na nigetha tuthingate utheru ucio turathamba ni uguo na mai matheri koguo tutingiaga kunyitwo ni murimu ucio. Kari ituri ndiri ratwikirira handu ha gwithambira moko tukuaga mai kuma micii kana tugathi tukagura haria twendagirio. Koguo no turie thirikari tha ici kwina uhoro wa corona itwikirire guku uguo mirango-ini ya thoko mundu arikia gethamba. Maabitha a ugima wa mwiri makihocerio kibarua gia guthomithia muingi njira itiganite ciigie uria mangigita kuma kuri homa ya corona. Thutha wa mothe kenda wa 10 ni ati ni wigiririki wa o mundu gutigirira ni athingata ikiro cia utheru ikiro iria ingiteithiriria bururi hari kuhukia gutherema kwa virus cia homa ya corona guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi njitagwo Ani Ngige wa Nyamu.